Sekta ya githomo nĩ thukĩirwo kĩgĩna kĩnene thĩinĩ wa mendekithia ma bajeti ya mwaka wa kĩgĩna wa 2026-2027 amu yamũkĩrĩte birioni $784.5 ĩkĩringithanio na mwaka wa 2025-2026 kũrĩa yamũkĩrire birioni $702.7. Harĩ kĩgĩna gĩkĩ gĩthomo gĩtarĩ marĩhi gĩthukĩirwo birioni 7, mathomo ma JSS magathukĩrwo birioni 30.7, thukuru cia ndĩ igathukĩrwo birioni 54.6, nayo tabarĩra ya irio thukuru-inĩ igathukĩrwo birioni 3. So this 784.5 billion includes Kenya shillings 424 billion to Teacher Service Commission for payment of our teachers, and that has moved from 290 billion in 2022. Akiaria bunge-inĩ ya bũrũri, minista wa kĩgĩna John Mbadi ateanĩirie ndeto atĩ thirikari ndĩkoretwo na matanya mega ma gũthukĩra sekta ĩno kĩgĩna kĩiganu, agĩkinyĩrĩria atĩ thirikari ĩrĩ matanya-inĩ ma kũhũra sekta ĩno njeki ona makĩria. A lot has been said about defunding education, but in 2026-27 we are proposing 784.5 billion shillings, which is 26.4% of the ministerial budgets. Nĩguo gũkinyanĩria mĩhang'o ya igeranio cia KPSEA, KJSEA na KCSE mũthia-inĩ wa mwaka, thirikari ĩigĩte keheri mũigana wa birioni 9.9 iria nĩ hamwe na kũrĩha mathirĩ kũrĩ arutani arĩa makinyanĩirie ũmaki wa igeranio ciringi birioni 1.5. The free day secondary education 54.6 plus junior secondary education of 30.7 adds to a total of 85.3 billion. What was it in 2022? In 2022 it was 62.4 billion. Hamwe noguo arutani 20,000 arĩa makoretwo mũbango-inĩ wa internship mathukĩirwo birioni 4.2 cia kũmandĩka wĩra wa gũtũũra. Gũkũ ningĩ arutani arĩa mekũingĩrio mũbango-inĩ wa internship mwaka-inĩ ũyũ wa kĩgĩna magathukĩrwo birioni 8.2. This government, by the time we reach next year, we will have employed 116,000. If you put it in terms of averages, over 20,000 teachers per year. There is no any other government that has ever employed more than 10,000 teachers per year. Mathomo ma ngathĩ cia igũrũ mathukĩirwo birioni 163.9, thukuru cia TVET igathukĩrwo birioni 58.5, namo mathomo ma ũthuthuria na ũthundũri magathukĩrwo birioni 1.3. Ngĩribotera Kameme TV, Getwo Wambui wa Njũgũna.